SHA nĩ njega na no ĩtũtware ikinya rĩu rĩngĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ, kũratuĩkire atĩ marĩgĩtarĩ nĩ marona SHA ĩna wĩra mũingĩ mũno kũihũria ndawa iria wahe mũndũ, agaweka atĩa, atĩ SHA ĩna wĩra mũingĩ mũno compared kũrĩ NHIF ĩrĩa wathiaga ũthiĩte chap. Reke njuge Jeff, SHA ti njũru, na ũndũ ũcio nĩguo nyambĩrĩirie gũkwĩra. Na SHA ti mũbango mũru ona hanini. Warĩ mũbango mwega mũno, tondũ SHA ĩra-influence mũndũ wothe. Mũndũ wĩna mbeca na ũtarĩ. Mũndũ ũhotire gũ-contribute na ũtanahota gũ-contribute. Ũndũ ũrĩa rĩu ingiuga, tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ kũrĩa mathabu-inĩ ma mwena wa SHA, kana ndikĩũĩ thirikari kĩgĩna kĩrĩa kĩho kĩa SHA, thĩna tu ũrĩa wĩ SHA-inĩ nĩ kwaga kũrĩha marĩhi ma kũigana kũrĩ mathibitarĩ. Otherwise SHA ndĩrĩ na thĩna, na nĩ mũbango mwega mũno ũngĩrũmbũiyo na njĩra njega. Nĩ mũbango wa kũguna mũndũ, nĩ mũbango ũngĩguna kĩrĩa mũrwaru, nĩ mũbango ũngĩguna mathibitarĩ, na nĩ mũbango ũngĩkorwo na nĩ ũrahota kwandĩka aruti a wĩra, koguo nona nĩ ũra create jobs. Mũrwaru nĩ arateithĩka, ona thirikari no ĩragĩteithĩka through taxes na maũndũ ta macio mothe. Koguo rĩ, SHA ti njũru, thĩna tu ũrĩa wĩ SHA nĩ mĩrĩhĩre. Koguo korwo no matũrĩhe rĩ, ona ti kwenda tũngĩenda kũgoma, ona ti kwenda tũngĩenda kũrĩhia mũrwaru onakĩ. Tũngĩruta wĩra na ona inegene rĩrĩ ũraigua rĩngĩ kiuma kũ? Gũtingĩkorwo na inegene. Ta rĩu niĩ Jeff ona ũngĩnjĩta gũkũ njũke njarie ũhoro wa SHA rĩ, na ndĩmũrĩhe rĩ, niĩ ndingĩũka kwaria. Ngũkwĩra eta mũndũ ũngĩ, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ndĩmũrĩhe. Tondũ nĩ ũngĩkiuma gũkũ njũria atĩrĩrĩ, ndũkĩrĩ mũrĩhe na ũkĩrĩ mũrĩhe, na nĩ ũthire kũu woiga ndũrĩ mũrĩhe. Koguo niĩ ona ũngĩnjĩta ndĩmũrĩhe ndingĩũka. Ngũkwĩra Jeff, tamenya andũ nĩ maheni mararia, SHA nĩ ĩrarĩha. Shesheni hakuhĩ nawe.